Umuthi tukimulika thogora wa indo thoko-ini tukungetia irio nyomu thoko-ini ya Ngurubani kaunti-ini ya Kirinyaga na Gikomba kaunti-ini ya Nairobi. Tukiambiriria Ngurubani imwe ya Kirinyaga, mbembe nyomu mukebe wa kilo 1 urendio ciringi 48, naguo mucere wa pishori ukendio ciringi 170, guko naguo muhia ukendio ciringi 45. Minji citari njue kasuku ga kilo 1 cirendio ciringi 95, nacio ndengu kilo 1 muthemba wa makueni cikendio ciringi 175. Mboco muthemba wa muitamanio kilo 1 ni ciringi 125, nacio mboco muthemba wa yellow beans cikendio ciringi 167, na mboco muthemba wa irimu ikendio ciringi 130 o hari kilo. Na thoko-ini ya Gikomba kaunti-ini ya Nairobi, mbembe nyomu kilo ni ciringi 60, ugimbi kilo ukendio ciringi 140, naguo mwere kilo 1 ukendio ciringi 97. Mboco muthemba wa muitamania cirendio ciringi 150 hari o kilo, nayo mboco muthemba wa yellow beans ikendio ciringi 280 he kilo, nayo kilo ya mboco muthemba wa irimu ikendio ciringi 140. Mboco muthemba wa nyayo irendio ciringi 130, mboco muthemba wa rose coco ikendio ciringi 165, naguo mukebe wa njahi kilo 1 ukauma ciringi 155. Na uguo niguo mathogora ma indo citiganite ndunyu-ini citu matariĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.